Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra ya gũkenga na ngũririkanagia ngakwĩra atĩ tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tũingĩre gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ harĩa ngũrehagĩra mũgeni mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩngũkwĩrĩte o tũkĩambĩrĩria atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ nĩngũreheire thigũkũ nĩ tondũ ngũreheire mũndũ gwĩtwo David Mambo, nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na rĩu egũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩ njũĩ ndangĩgĩtwagĩra o gathigũkũ. Ũngĩona mũgeni agĩũka na thigũkũ okaga na mbĩgĩga, na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũkuga atĩ tũrĩ arathime. 0721890311 na mbere ũngĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ nayo gũkũ wa Gikuyu TV, kana ũteng'ere kwa Facebook ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gikuyu Television kana page ĩtagwo Makombe Pilot 254. Nake David Mambo rĩ ndegwĩtwĩra kũrĩa onekaga na agĩtwĩre ng'enda ciake cia kĩrĩu kana atũhe namba yake ya thimũ. Mbere ndaya ndĩmũnyite ũgeni atũgeithie. David Mambo, kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Kũrĩa rware kwĩrwo atĩa? No tha mũingĩ wa Mwathani. Na Jesu agatũigana. Nĩguo. Kwĩna heho kana kũhana atĩa? Kwĩna heho kanini. No igũrũ rĩa macio mothe rĩ tũtugĩtwo nĩ Jehova. Nĩguo. No tugiwa magania. Thengiũ mũno na nĩ wangenia mũno. Ũndũ ũcio ndingĩwoya tarĩ kawaida kuma o Nyĩrĩ ũgoka ũgacina maguta maku, no njuge Ngai akũrathime. Amen. Na nĩ njũĩ gwĩ ceceni nyingĩ mũno ũngĩthire, no wathura Gikuyu TV. Tondũ nĩ kwĩyũri nĩ itĩo na nĩ ĩkĩte maũndũ manene tũkona. Na nĩ ngũririkana nĩ ũnyandĩkagĩra ũrĩ o kũrĩa Nyĩrĩ na ũgakĩnjĩra ũrĩa andũ mendete tabarĩra ĩno ya gũkenga. Mũno ũkanjahe kamũka kau getagwo Treetop harĩa half Buyu. Hau andũ maigua Gĩkũyũ hau Gikuyu TV. Na nginya nĩ mona nyamũ ĩtagwo hau mathaa ndikane nĩ sorry. No ndano. Emwendetie mũno yo. Thengiũ mũno, na rĩu itanakũria kĩũria kĩngĩ ndũnjĩtĩkĩrie nyambe ngũhe kanya gaka ũgeithie eroreri a Gikuyu TV. Nĩguo. Mũroreri wa Gikuyu TV ndakũgeithia Mwathani arogocwo. Nĩngenete nĩ gũkorwo hamwe nawe TV-inĩ ĩno tũhete gĩtĩo. TV ĩno ithuĩ twĩthurĩire na nĩ tũkoretwo tũnyitĩrĩra ithuĩ tũrĩ aini hamwe nawe mũthikĩrĩria. Nĩguo. Ndauga tũkorwo twĩ hamwe nĩgetha ũkĩmenye maũndũ manjĩgiĩ na niĩ ngũmenye na Ngai amwe akũrathima ũkĩrorera. Thengiũ mũno nĩ tondũ woka thigũkũ na itanakũria kĩũria kĩngĩ rĩ, thigũkũ ĩno ya gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo rĩ, ndonire ũgĩtwĩra atĩ anga nĩ ũtũharĩrĩirie thigũkũ. Ũrenda kuga nĩ ũkũhũria Kenya ng'ima kana ũrenda gũtwĩra atĩa? Tondũ ũgĩthĩnjĩte ndegwa. No ũrĩa mũndũ eciragia kaũndũ kangĩ extra, andũ handũ ma celebrate Easter ũrĩa ma celebrate-aga, tũramĩta celebrating Easter in style. Ũke wĩthambĩte wega wĩhake tũmaguta, tondũ Jesu nĩ ariũkĩte, ũke tũgoce hamwe, tũharũrũkie cia kĩroho, ona cia kũrĩa cirĩ oho, tũkarĩanĩra gakeki, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ mũthenya wa Kiumia. Mũthenya wa Kiumia. Twaruga rũciũ Juma rĩ, nĩ mũthenya wa Kiumia, Sunday no. O harĩa Blue Spring, harĩa Arena Hall. Ũgoka kuma thaa thita nginya thaa 10, tũgoce Ngai, tũkenanĩre, tũrĩanĩre hamwe ona kũnyuanĩra, tondũ nĩndamenya nginya na nyũ kĩrugaga. Thengiũ mũno, na nĩ wĩkĩte wega nĩ ũndũ wa kũririkana andũ a Nairobi, nĩ tondũ nyonaga maũndũ marĩa maku ũbangagĩra kũrĩa Nyĩrĩ, no rĩu nĩ ũririkanĩte andũ a Nairobi. Na tũtanakinya hau tondũ no gũtũririkania rĩngĩ, reke tũcoke rĩu kĩhumo kĩa David Mambo, tũkũmenye wega, tũmenye kũrĩa ũciarĩirwo na kũrĩa ũkũrĩire. Nĩguo. Nĩ ndaciarĩirwo Nyĩrĩ, andũ hetagwo Mahiga Nyĩrĩ. Mahiga Nyĩrĩ. Na ngakererwo nĩ aciari, ngarererwo kanitha-inĩ, ngakũra, ngoka, ngathomera mũkũrũ-inĩ, ngaikara mũkũrũ-inĩ, ngatũra tũkagũra mĩgũnda, tũgaikara mabiacara. So maendeleo nene thaa ici njĩkaĩte mũkũrũ-inĩ, na maũndũ maingĩ makwa marĩ mũkũrũ-inĩ, tondũ nĩ kũrũ tũrĩte. Igũrũ rĩa macio mothe no tũrutaga tũmawĩra tũingĩ, no mũno nĩ kũina, ngetwo handũ Ngai nĩ hena ũhiki, ngetwo Ngai nĩ hena kesha, ngetwo Ngai nĩ hena ũtungata, nĩ ũhoro wa gũtungata Ngai. Rĩu mũtũrĩre wakwa mũno rĩ nĩ ũrĩa gũtungata Ngai. Na tũgĩcoka thutha hanini tondũ kĩheo kĩa wĩini rĩu nĩkĩo tũngiuga gĩatũma ũhingũrĩrwo mĩrango ya Gikuyu TV. Wĩ mũnini nĩ harĩ njata ya rirũkaga kana ĩkoneka ĩgĩcaina thĩinĩ waku, kana mũndũ akaiga na David Mambo hĩndĩ ĩmwe nĩ akaina? Nĩ kwarĩ kaũndũ kau keyonanagia keyumĩragia thĩinĩ waku wĩ mũnini? Ndĩ mũnini ndainaga, ndetagwo
ucio ni my former teacher wa primary school wega go pass last week ni my aunt Foibe kaina mbere ya primary cukuru nyima na nyende kana kanini ngona tare kuherithia araherithia no muthenya umwe ndacokire kumenya nĩ kĩheo ndarĩ nakĩo na ningĩ tũreirwo kanitha-inĩ twahikaga nyũmba family tukagoca Ngai hamwe hwaĩ-inĩ ũtukũ na ndauta tũmaĩra ningĩ twakorwo ndarĩkia cukuru twakũrĩmĩra thara na kũu ngakĩona kĩng'otore tondũ rĩu nyore kĩrithia harĩa mbere kanitha na gakuo karĩa nako gatiratwarana na Ngai ũcio ũroni andũ Ngai nĩekaga Mwathani arogoca ndakĩra ndathiaga handũ ngakĩrĩma wathia ũkarĩma ngarĩmĩra thara hetagwo haha kaburia na hau na gakena kĩng'oto rĩa gũkĩgũra karatũ gũcenjia kamũbuto hau nĩho Ngai anyonekanĩire thutha ũcio na hĩndĩ ĩyo warĩmagia hĩndĩ ĩyo warĩ primary kana warĩ waiganaga atĩa kenjige ndagũtire kũrũgamĩra kuma ndĩ mũnini ndĩ 8 nĩndonaga ndingĩtie mũkũrũ kũrĩ nguo tangĩtinda ũgĩtia mũciĩ nĩ ũgimarire so ngagĩthiĩ ngarĩmĩra thara na kũu kũhũrũra tũmĩtĩ yene ngahanda igũrũ ngahũrũra no Ngai amona ndutire kũu guothe na koguo hĩndĩ ĩyo woe ona harĩa hangenia nĩ atĩ wetwo nĩ mwarimũ akũinithagia barĩndi ũkonaga mwarimũ nĩ ta ihera andũ rĩu ciana ciacokagĩra ciothe nginya cia 8 na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ kamũndũ kanini ndĩ kĩndũ standard 3 standard 4 ũkona cukuru nyimarĩ no nyitone kaingĩina no njĩraga Ngai nĩ wega tondũ nĩonire kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũkĩnginyĩtie hau nginyĩte na kĩo gĩtũmĩnye nginya nginyithia magũrũ makwa Gĩkũyũ TV nĩguo TV ĩno ya hinya ũguo thengio mũno mũndũ gwĩtwo David Mambo na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ mũciari nake ũrĩa wakũreraga akĩona ta wĩna kaũndũ ta wĩna kĩheo kĩa wĩini na kũigua nĩ ũraina barĩndi thukuru kũrĩa nĩ ũraina weka mũndũ kanini we ciugo ciake no ũririkane ciugo iria aragia no ririkane ciugo tondũ my father we mwene harĩ mbuku ĩtagwo cia kĩroho kĩũmbu nake nyendete wĩini no ningĩ tondũ nĩndonaga my father is a pastor ugo nyimbo nyingĩ rĩ ndingĩhotire gũthiĩ kũina iria cia mwana ũrĩa uko cia gospel nĩ cikandĩka nyĩmbo mabuku-inĩ makombe nyorakĩona nyĩmbo cia aini angĩ kainaga ta nyĩmbo ta cia Jane Muthoni kainaga ũguo cia gĩthuka nĩcio ndainaga ngaga chance kanitha-inĩ apresent rĩbora mũini fulani yo itakũmenya atĩ Ngai nĩathondekeire niĩ mwene ciakwa thengio mũno mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Good Friday tugathiĩ na mbere tũgĩkwendithagĩria thigũkũ njega na ũkĩrĩa ũririkane arĩa angĩ na ũmenye atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria harĩa kĩambĩrĩria ngũkwĩrĩte atĩ nĩ mũthenya wa gũkuanĩra na kũriũkanĩra hamwe na Kristo na gũkua tũgĩtaũra tugire nĩ kwĩnyihia koguo we wĩyambararagia we ũregaga kũrathimwo nĩ tondũ wa kwĩyambararia nĩ mũthenya wa kwĩnyihia nigetha ũkuanĩre na ũriũkanĩre hamwe na Kristo reke twambe tũhũmũke twĩrorere rwĩmbo rũmwe rũinĩtwo nĩ David Mambo nĩ tũgũcokereria Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwĩroreri tũgacokereria mĩtambo-inĩ niĩ ngetwo Makombe Pilot na atĩ na mũndũ ũgwĩtwo David Mambo na andũ a Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩ arathime nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ kiumĩte o kũrĩa Rware gĩgoka gũkũ Gĩkũyũ TV na ona niĩ ngaigua ndĩ mũrathime mũno mũndũ ũgwĩtwo David Mambo Nĩtwaigua mũtũrĩre waku harĩa wambĩrĩirie na twakĩigua harĩa wĩini andũ mambĩrĩirie kũmenya David Mambo ena wĩini thĩinĩ wake ta mwarimũ waku ũcio wakũranaga wĩna kĩheo no we ndũramenya na no nyende ndagĩka ĩmwe itanakũria kĩũria kĩngĩ rĩ ũkorwo ũkĩarĩria mũciari ũratwĩrorera mũciari ũrona kana gake kanini ta kena kaũndũ kareyumĩria ta kena kĩheo mũciari ũcio abatiĩ gwĩka atĩa hihi mũciari ũcio abatiĩ kũmonita kĩheo kĩa mwana ũcio tondũ ithuĩ korwo ti amonitirwo akekĩrwo hinya ndingĩrĩ hau ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ oho taũni ndarĩ mwarimũ wa Sunday kuma ndĩ form 1 nginya form 4 na ndonaga rika rĩakwa rĩmwe nĩrona ta ndĩraruta wĩra wa wana kũrũgarũga na twana harĩa twa Sunday school no nderaga Ngai Mwathani ũkandirikana mũthenya ũmwe ũgeka ũndũ ũgatũma nyoneke ndungataga Ngai wĩ muoyo na igũrũ rĩa macio mothe Ngai nĩanjĩkire ũguo na akĩhingia tondũ wa mũciari kũnyitĩrĩra na akamonĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Mambo ta nĩtũcoke rĩu harĩa wambĩrĩirie wĩini waku harĩa waiguire rĩu andũ no watwĩra no wandĩkaga nyĩmbo ciene cia gĩthuka cia Jane Muthoni ũgathiĩ kũ present kanitha-inĩ kana thukuru harĩa wakinyira ũkĩigua rwĩmbo rũu ndĩraigua rĩu ti rwa mũndũ ũngĩ nĩ rwakwa
Kenjuge ndandikite nyimbo nyingi. No ndandika ngacoka ngona ndiagire gwithe tothe to cassette. Ngiakia rwimbo rwa mundu ugo ngandika ngarekondi. Ngona kana thondekerwo kwa ngaina nyimbo nyingi no ngaremwo ni kurekodi. No muthenya umwe ni ndacereirwo ni brother yakwa etagwo Paul Kidungu Gicagi. Ngimwandi na nyimbo ci haha manya nitoine nawe. Akinjira thie wine ndakuhe ngwae na ngeina na ngai akeruhe ugoci ira kondo ni Charles King'ori na akindeithia muno no rwimbo rwakwa rwa mbere rutiakinyire media nginya muthi uyu utirwa thie media reta gwati rwimbo ru reta Gasau niki gekite Gasau ndakirio guoi ate anakio mathani ndahoya ati unjikirage hinya mweru nduga geta Gasau Roni David ndahoya no andu makirutua Gacau uya tumire ndirute ni tondu ndiae na experience ya wini so mundu ira wanire koda nyacokire kunjira ndaina gofki so ne agothikagiriria maundu na hada cokire kunya rwimbo rwa rucio ritu rira rwaheire ritwa kihe miaramano gwitikirika na gwika maundu manu hindi ni mwaka uri kwa ina rucio ritu ndaina 2013 after ko ina rucio ritu uguikara ihinda rigana atia nigetha ukorwo kiruta rwimbo rungi rucio ritu ndaro inari Ebo no rwapikire rwiteciragia tondu wikara Nyeri ni urakiona kura Gicagi-ini uko nya andu a media ikoragwo ha no Ngai nyaruhaire favor ugitwara nginya wako hetukara handu kagwa ni muraina we ona nginya ura wihumbite ura wikarite ukatini ucio no le thutha ucio ndahotire ikombe getagwo Groove Awards to Song of the Year ya mwaka ucio 2013 ugithirora ikombe gya kinashiro wa GP mwaka uyu 2013 ni ndinakio guria rwimbo ru riu ngioragio atiriri ndakora inya ingi muno mainite mbere yakwa na menyete nyimbo nyingi na ni ndainuka na gikombe kiu kikwagirira ngiona ni uteithio wa Jehova na hondanire rwimbo rwa keri kuma rucio ndaraga rucio rwa mbere rwa keri ni hondainire no rwokire ati uguo tutagitikio gitu kana kwirutaniri no ni tha ciaku icinginyeire no rotura uri uteithio wakwa kanya twikio uteithio wakwa muthenya ucio niguo rwimbo taito ya rwimbo ru utago uteithio witu ucio ni mwaka wa 2014 thutha ucio ngiikara na ruo Ngai bado akiruhe favor rwokire na ruo rwetwarite uguo tutarie tikio gitu ona kana kwirutaniria ni tha ciaku ithuĩ tũkinyĩire gĩtũre uri uteithio witu ungiona haha tondu Ngai nĩatuĩka ũteithio wakwa kwa handu ndeteirwo kanyamu kwa skiza kindu kiaga kiritu tondu wa skiza tondu nwa performire wega no edemo ekete butu na taingirite gaceki korane gwathi uguo ma tondu gwathire uguo ndimenyaga ora hake hane ndumenyaga na nduetirwo mbeca na niwe hariria ati ndagira gaceki karitu ma unjikira mwathani eke kira to yakwa ne kia momoka ngionaga ri icigana ciana momoro itoi ne nyingi so ngira mwathani giki ne kia momoro ngionaga nginya ciana momoro itoi ciothe mwathani ro cikinyaniria niguo no ndaugire momoro iroto citu amenya matire na hinya iroto iria mana momoro kimenyaga na rotoi ciothe Ngai nyarakinyaniria no ndanyere bwo gatatu amomori ihutiria hanini amomori ya iroto citu mumenye mutire na inya iroto iria mwana momora Ngai niarasikinyaniria thengi muno David Mambo hihi ukurikiria hau ha momori kana uguthie na mbere ha momori ri Paulo ena ndumeri ndito ore nginya raine kwa ndarutaga ndi ore tiari kwega uguo ari ukuritu ndi manager wa kambuni nene ya maguta no hindi urarora uguo bado kona ta utarathie wega maundu-ini kibiacara na nirutire ya wira ndiroka ndu ara muraruta wira no tukera Ngai no mwihokeku runyarugambirie maundu macio riu ngicoka ngiuga ngitwo ni ndi imwe ni media imwe Ngai ne nyamu ya 31st
Yakorogia mwaka yari live TV na gikene okiondo kiritoe no ngika mathabu ngiona mwaka ucio wothe wathira ndikindu ndingirugamia ndiracokaniriire njuge gikene kia mwaka ucio no njuga mwaka uyu tikira ata first tukiruga riu mwaka wa 2015 ngira mwathani mwaka ndenda oni nduriri irathimo yeco the mwathani utoire unjigeire ninduriria irathimo ni ukuri nduriri irathimo ire ngai atwaire akuigeire no andu makwirorera makona Thank you mwiroreri turathie na mbere wega tugikengaga na David Mambo na no akigwa uria twinirio nyimbo nyingi na nyimbo cia kirathimo na nyimbo citumite miturire ya andu aingi ikorwo igicenjia gakuririkania ni tabarira ya gukenga na tukuhege mwihoko na kirigiriro no kamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi no igwa no wahe mwihoko ati David Mambo ona etero gaceki gagicoka ndamenyaga uria gathire ati no igire amomoria iroto citu amenya ati Ngai ni aracikinyaniria ona we no ko wana momorero kiroto ni tondu tra celebrate kana tukakungwira gukua kwa mwathani muthenya wa umuthi umenye ati muthenya wao ke tukikungwira kuriuka onawe iroto iria ciana kunekwo ni ikariukanira hamwe na Kristo kaga tuhomoke tugucokereria Gikuyu TV Morori wa Mugikuyu Ngata cia mwanya mwiroreri tugathie na mbere na tabarira ya gukenga muthenya wa mothe ari thiguku na ngehoka ati thiguku yaku no ikwagiriire na turorete ithaa ria ranji na ndiramenya ati ni uhariririe o kanyamu kega ungiria nigetha gwikungwira thiguku tondu ithu tikurira turarira no kuririkana turaririkana ati Jesu Kristo ni akuire ni tondu wa mehia maitu koguo ni gukena tukenete tukamenya ati korwo hatiari mundu watukwiriire ithu tutingire haria turi kana tutingioi njira na nindenda riu kuhe mundu gwitwo David Mambo kanya gaka ka mwisho nigetha ngorwo ngimurekereria agicoke kuria Nyeri ningi nigetha agicoke agiuke o ringi ni tondu wa muthenya wa Sunday David Mambo tukirikiriria kuri andu kumarira wambiririe kuina rwimbo rwa mbere kuri andu mendire winu waku na nginya umuthi andu nimendete winu waku muno na ona riria wanahariria maundu kana ukahariria event mashabiki maku ni moka na njira nene muno no na Sunday no turehoka ni magoka na andu acio nio ingenda gukuhe kanya gaka ukorwo kimariria mundu wothe utwikite shabiki waku kuma riria wambiririe kuina na kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV thank you muno no njuge Ngai uromurathima we wananyitirira na njira imwe kana iri ingi wini-ini wakwa ni nyemo nginyiti haha nginyite muthenya wa umuthi na koguo ndingituika wakwa ngatho nikio ndihana ndacokia ngatho ndanyiha muno na muthina bena kunyitirira otiga ni nyue kinirugamite okuo ni muthenya wa kiumia ndihara Bruce Spring arena ho kuma thaa thita kinya thaa hwaini ugoka tuthina bena kunyitanirira nigetha turathimwo hamwe tukiuga ati we ni mutamburukia wa tha Ngai mutamburukirio tha hamwe isteno ndiraregire gutamburukirio tha ndinyika ndire gutamburukaniri hamwe na inyi mafans makwa arata akwa ni ndimwendete muno akinya Tiriza Kimani wananyitirira muno uri mundu itangite ngura na uri ohari uri hare ya ngoigwa na maira-ini maku ma Preston Neutrals na kigiothe mundu uyu to Charles Kingori ni uko turugamite nani ihinda inene muno kuma kuina gwakwa nginya hau nginyite ayo moro kurathima family itu my elder brother Samara Maina Ndungu wanatonyitirira muno Ngai arokurathima na ngiaikira atakwa mara mwana anje kandi ngihota gutariria no Ngai wiko ngimuriha ugoka muthenya wa kiumia ndukana no gano kurugama na ithui na Ngai wamo agakurathimaga amen ogo sade ugoka kuma thaa thita nginya thinacara twihara Bruce Spring turathimwo hamwe atukenanire hamwe nyondo wa thigũkũ ya Easter thank you muno na nigukwiriro ha mitambo-ini ni ngoka na ngoka tene thank you nanyiha muno oguo shabiki wakwa ngenda gukorwo akingeithia kana niendaga kunyona na ndoi haria nginduta muthenya wa Sunday nie ni ngakorwo Bruce Spring na tukirikiriria mundu he mundu roria nyimbo ici cia Mambo tungiciona ku nyimbo ici ciakwa ciĩ matuka-inĩ mothe ũngĩthiĩ nduka-inĩ ciothe ore rwĩmbo rwa David Mambo ciĩkũrĩ na album kĩenderio ithano rĩa gatano iria thondekete nĩ ithano na woka nginya kũrĩa mũthenya wa Sunday kũrĩa Bruce Spring Arena kuma thaa thita nginya thinacara nĩ ũkegwatĩra CD yaku nĩguo tondũ nginya ona gakeki gakĩrĩ ho mũthenya ũcio nĩ tũkarĩanĩra thank you muno rĩu kwĩ mũndũ ũngĩenda kwaria nawe imwe kwa ĩmwe ate gũtinda akĩgerera atĩ gũgwetha ngaki
gwetha na makinya gwetha itũra-inĩ rĩa kwanyu mũndũ ũcio hihi angĩkũnyita atĩa? Mũndũ ũcio rĩ angĩnyitana namba ya thimũ tondũ rĩngĩ no wende nginya ona gũtarwo maũndũ maingĩ no megũtuonagerera maũndũ maritũ ona rĩmĩra thara nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba tumĩte kũndũ kũnene no tũkũmĩrĩria ũguo namba ya thimũ rĩ no tũmũhe. Thengio, no ngwĩtĩkĩrie ũkorwo ũkĩmahe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnyita nayo nĩ 0726560549. Sokera 0726560549. Thengio muno mundu gwitwo David Mambo. Ni ndakena o ringi gucokeria ngatho ni tondu wa kuma o kuria Nyeri ugoka ni ndatihika muno na ni thengio ni tondu ona eroreri akwa no akorwo kimahe thiguku gutucerera guku ri ni thiguku njiganu koguo ni njui ni makena aingi ao me muci muthenya wa umuthi matithiete mawira na ni njui no atuma thiguku yao yagirire na tumongerere ngi Sunday tumongerere ngi Sunday koguo Sunday tucemanie kuria Bruce Springs Hotel Arena haria thutha na nĩ njũĩ tũkarathimwo makĩria. Aini nĩ wĩtĩte aingĩ? Aini nĩ ndĩmetete ũndũ ũyũ ũkĩrĩ ho na wĩ mũtungatĩri wĩ mũini na twĩna Rũtaha Mũigai wa Njoroge, Charles King'oi, Skim, Jane Muthoni na angĩ aingĩ na nĩtũkarathimwo nginya Paul Mwai nĩamwara magakorwo makĩhunjia bathe ona Kĩng'ori nĩahunjagia na mũno ũcio nĩagatũhe kiugo ũgoka tũihũrĩrwo cia nda hamwe na cia kĩroho ũndũ wĩna gathigũkũ Sunday nĩguo mũhunjia waku no nyende ũkĩmũgeithie. Mũtungatĩri wakwa nĩ mũndũ wĩtwo Mũrĩu Reverend Mũrĩu ũhara PCA Mũhĩto na andũ a Mũhĩto mũrorathimwo nĩ Ngai mwana anyitĩrĩra na njĩra nene. Mũhĩto PCA mũrĩ harĩa mũrĩ harĩa Mũkũrũ-inĩ town kamoka kau ka Mbuyu na no tũragoca Ngai nginya nĩ tondũ wa mũndũ ta Audifax Mawĩra mamũririkana nĩamũkĩte kũrĩa Mũkũrũ-inĩ thutha ici arĩ Kasarani arĩ gũkũ PCA ya Kasarani na Mwĩki nĩ moderator. Thengio mũno nĩ ndakena mũno David Mambo. Karibu ona rĩngĩ na rĩngĩ. Thengio mũno ndanyiha. Amen. Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega. Amen. Asante. Thengio. Wĩroreri nĩtagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo wĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga nĩ njĩ nĩwagĩa na mwĩhoko nĩwagĩa na kĩrĩgĩrĩro waigua atĩ Mambo atĩ ona arĩ o mũnini agĩthomaga nĩathiaga ciĩ barũa nĩgetha one tũbeca twa kwĩgũrĩra tũkuo. Onawe ndũgakue ngoro onokorwo ũraruta wĩra wa nyũmba kana ũraruta wĩra wa Samba Boy onawe mũthenya ũmwe no ũgakorwo wĩ handũ ta haha ũkiuga ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Niĩ Kĩeto Makũmbĩ Pilot ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera na handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na Ibrahim Muchiri ngakwendithĩria ũgĩe na thigũkũ njega ya Bathaka. Niĩ nĩtũkonana gũkũ rĩngĩ Sunday rũcinĩ thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga Sunday special. Ũgĩe na mĩaraho mĩega. DJ Afro nĩwe ũraingĩra thutha wakwa na ũgĩe na wĩroreri mwega wa tabarĩra citũ o nginya kũrĩtuka. Ngai akũrathime. Bye bye. Tũkwendete. Thank you. Karibu. Amen. Thank you muno. Asante. Thank you. Karibu. Asante. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.